Asante sana. Atiatia. Kiongozi wetu wa kanisa, bishop wetu wa diocese yetu ya Nyahururu, Bishop Mbatia, familia ya ndugu yetu Senator John Kenyua, Your Excellency, kiongozi wetu, Mheshimiwa, kiongozi naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pamoja na viongozi wengi ambao wamekuja kuungana na sisi. Mimi nimepatiwa kazi ngumu na kazi rahisi, kwa sababu nimeambiwa iko masaa yenye bishop amesema lazima tukue tumemaliza. Na senator wa hapa akasema kwa sababu mimi ni senator jirani hapa, na mimi nichukue nafasi nitambulishe viongozi ambao wamekuja, kwa sababu Senator Kenyua ni mmoja kati ya sisi. Na na wabere andũ araikipia nyambe ndĩmũcũnge mũhera nĩgũkinya ndĩmũcerere hanini. Niĩ ndinakoma wega to ndaire TV-inĩ, ndaire ngĩrorera kĩrĩrĩmbĩ to kĩrĩrĩmbĩ kĩrarĩ kĩhiũ wega. Nĩmũreroreire? Nĩmũraiguire ndeto wega? Mũthuri nĩ aracirire wega. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wanacira no ciaira nĩ ũracirire njega. Kwanja oraugire nĩ tũtetanĩtie na William Ruto na tũgatigana hau nĩho rarĩkirie. Nĩguo kana tiguo? Laikipia oye! Nĩguo kana tiguo? No ũracoka ũratwĩra wega atĩ tũgĩthiathia nĩ ũyũ ũka ũkaheana riboti kũringana na ithuĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra, kũringana na Senator Kenyua nĩ mũhe wĩra kana arutĩte wĩra ũrĩa arutĩte. No ũratwĩra wega Senator Kenyua na arĩa angĩ tũrutaga wĩra nao arĩũkaga akahũrwo mũhũri wa gĩtungati na akerwo athiĩ na mbere, na arĩa angĩ magatwarithia ũrĩa mekwenda. Ũguo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, hau ũkinyĩte, hau ũgerete, hau nĩho tũrĩ. Nĩguo kana tiguo? Ũguo niĩ ndigũkĩenda gũkĩrwo ndahũra siasa, no nĩngwenda ndĩmũrie kĩũria. Rigathi wa Gachagua araugire nĩ inyuĩ orĩtie mawoni. Nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ? Ũguo araugire nĩguo mũrenda kana mũtirenda? Nĩ mũrĩkanĩtie na mũndũ ũcio kana mũtirĩkanĩtie? Aende asiende. Kwanza kabisa nataka niwaletee Mheshimiwa Ketu wa Ruguru, kitungati yetu akuja wasalimie.